Matigari maya nĩmo maratũcorera mbica na gũtuonia haha hararĩ na mĩako ĩrerũgamĩtie ĩrĩa rĩu ĩrĩkĩtie kũhĩa na gũtuĩka mũhu. Ĩno nĩ taũni ya Ngurubani kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa nĩnĩmbĩ cia mwaki irokire gũtũnga aikari na gũcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca. Ngĩũka rũcinĩ ngorire mwaki ũgwatĩte na nĩ twarĩkia kũthiĩ athara ya andũ inyuthi mũgwanja na aruti ma wĩra tũte wĩra kuma ũmũthĩ na indo ciothe nĩ ciathĩa. Ithuĩ nĩ kwĩhang'ĩra twĩhang'agĩra na kĩrĩa mũndũ ona ta rĩu ta rĩu rĩrĩa kwĩna ta rĩu janga ĩno ya COVID-19 mũndũ nĩ ũrona nginya aumĩra nginya atarĩ na kanyamũ kana nĩ waga gũthũkũma gũcokete nĩ wakora ũndũ ta ũyũ nĩ waumĩrĩra ũkamaka. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo wĩrĩkanĩte gũkorwo ũtuthũkire mathaa-inĩ ma kĩroko kũrĩa ũcinire nyũmba itanyihĩire ikũmi cia wonjoria na gũcoka gũtamba ngaranji-inĩ na gũcina ngari iria ciuma kuo. Kĩhumo kĩa mwaki tũtirĩ tũramenya haca nĩ kĩĩ, no honge cia ũthuthuria nĩ irathiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria na nĩgetha mamenye nĩ kĩĩ kĩarehe mwaki ũcio. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waumia kĩmwĩrĩ, onokorwo nĩ maumia gũkorwo indo ciao ciothe nĩ ciahĩa ũtongo muona, gũtirĩ kĩndũ kĩarĩkia gũkorwo gĩgĩtharwo kuma thĩinĩ wa nyũmba ciao. Na kuona gũtirĩ kĩndũ kĩhotire kuoererwo, o mũndũ agĩtigwo atarĩ na wĩki, o tiga mecũrania maingĩ na gũtara hathara ĩrĩa nĩ ya mamirioni ma mbeca. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa ngavana kaũntĩ-inĩ ĩno Peter Ndambĩri, augĩte nĩ harĩ bata ngari cia kũhoria mwaki ikorwo ikĩigwo hakuhĩ na aikari, nĩguo kũngĩkinya mũtino nĩ waumĩra, igakorwo igĩka mĩtũkĩ na gũteithĩrĩria. No gũkorwo na fire engine nini icetwo bakuhĩ ngurubani ĩrĩa ĩngĩ icetwo kĩrũgũya kana kĩanyaga nayo ĩrĩa nene ya gũka kũ reinforce kambura ĩkinya ĩgakora kamwaki nĩ karathiĩ mathimo so kau nĩ kaũndũ ga challenge tũrona na maybe with the time we never know no tũikarĩre ũhoro ũcio thĩ nĩgetha twĩcirie ũrĩa tũngĩtuĩka a bit safer andũ aitũ magĩkorwo me safer in terms of firefighting. Oho nĩagathĩrĩirie andũ a gũthima mwaki kuona nĩmakorirwo makĩhĩka na kũhoria mwaki ũyũ ũtanatherema makĩria kũrĩa eranĩire nĩegũkorwo makĩnyitanĩra na arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ. Community ya Ngurubani ya business community matongoretio nĩ member of the county assembly wa gũkũ Gadson tuone ũrĩa tũngĩthondekaga kamĩtĩ kangĩbota gũcokia anake aitũ na airĩtu barĩa mararĩ kana mone kanyamũ ga kwĩrũgamĩrĩra kahinda gaka kabiũ mũno ka mũrimũ ũyũ tũreta COVID-19 kana corona. Gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ, rĩrĩ naguo ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ũtanyĩtwo gũtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.